Kuringana na Mũriũ niwe Maina wa Kĩambatĩ ithe akoretwo atekũhota ona kuma Njaguo ta riũa nĩ ũndũ wa gũtorio nĩ ũkũrũ. General Kĩambatĩ nĩ ahurũkire ũmũthĩ na nĩ thikũ igĩrĩ o hĩndĩ ndakoretwo ndaria ũhoro wa mau arĩa matiganĩirio makĩriganĩra nĩ thirikari ciothe kuma ya Kenyatta, ya Moi, ya Kibaki nĩ yamaririkanire hanini. Maina o hamwe na mwarĩ wa nyina Njeri wa Kĩambatĩ maugĩte ithe akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa mũciĩ wao na oho nĩ mũndũ gũtũra aririkanagwo nĩ njiarwa na njiarwa. Na njoke njĩre mumo especially the Gen Zs bũrũri ũyũ witũ nĩ warũĩrĩirwo na nĩ kwĩheana gwa athuri na atumia, no tũtikaũcine na tũthũkie nĩ ũndũ wa siasa kana nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Gũcokeria nĩtũkũigua tũgĩkĩagĩtwo nĩwe na tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ matukũ marĩa twaikara nake. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru rĩrĩa merĩga gũkorwo na kĩririkano gĩa kaguka gake karĩa gakuire mĩaka 10 mĩthiru, mũtigairĩ General Kĩambatĩ ndahotire kuma nyũmba kũnyitanĩra na arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa mitha o hamwe na kũigĩrĩra mahũa mbĩrĩra-inĩ. Gũgakorwo na kĩeha mũno nĩ kũririkana mũthuri wendete mwana ũyũ mũno na mwana ũyũ wendete mũno arĩ harĩa akomete ndangĩhota nginya gũka, tukĩmũririkana haha tondũ ndangĩhura ngi nĩ gũkũra. Mũtigairĩ Kĩambatĩ wa Njora rĩrĩa ararĩ na hinya arakoretwo agĩthingata thirikari gũkinyanĩria kĩranĩro kĩayo kũrĩ njorua cia Mau. Na ona reke tũwĩte thĩna tondũ rĩrĩ mũthuri ũcio eterera na arĩo nĩ ithino na thakame na haro na rithathi cirĩ o mwĩrĩ, kana he mũndũ ũkamũririkana. Akuĩte arĩ na rithathi mwĩrĩ wake kuona hĩndĩ gavana wa mbere wa Nyandarua Francis Kimemia erĩga kũrũgamĩrĩra ngarama ya waru nake kũrutwo rithathi we ndangĩarutirwo kumana na ũkũrũ wake. Gũkũ itũra rĩa Ngũrika Olkalau kaunti ya Nyandarua nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya kũharĩrĩria mathiko ma mũtigairĩ General Kĩambatĩ wa Njora ĩrambĩrĩria na bamĩrĩ yake yugĩte ĩrorete kana thirikari harĩ itemi ĩgũkorwo ĩkĩnyita kuona ũyũ ararĩ njorua ya Mau o hamwe na mũndũ ũrĩ gatũ na ũguo nĩ arabatara gũkorwo akĩheo gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkalau kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.